uguikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau, ũgakora nduthi ci hau. Woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50, makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkana make nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Alia, diga tola carana, toca equia. Oh, que nadie lo verá, yo, taca hotana. Ara cara matumaga, podo agerere. Era agotonya iriba, iyo ireduma. Oh, que nadie lo verá.
tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
muoyo kigongona giki kia mahoya ma rucini muthamaki ni thengio ni gutwihokera ithaa riri ni thengio ni gutwarahura aria Ngai kigongona kia matu-ini gwitu ari utuku na aria kwao ari muthenya ni utindanitie nao no kamamenyerera ona kameka maundu mega ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini watwihokera muthenya uyu tu no getha tukugoce watwihokera muthenya uyu tu no getha tukwambararie watwihokera muthenya uyu tu no getha tugucokerie ngatho ni thengio Jesu kigongona githeru we nducenjagia na ndugarurukaga wi Ngai hamwe na ithuĩ tuiguĩrĩre tha tũrĩ athuri tuiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tuiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ ndukarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya theria meciria maitũ Mwathani ona ũtherie ngoro ici citũ theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani muthamaki theria nginya moko maitũ nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Jehova ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we reke tũrutwo na tũthomithio nĩ roho waku mũtheru reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova Ngai tũririkane tũtoranĩrie mũthamaki twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tondũ Jehova mũthamaki wa thamaki niwe twĩhokete tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara tũtigithũkanie na mĩkosi yothe mũthamaki tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke twĩ moko-inĩ maku Ngai twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ we nĩwe gĩkeno gitũ tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra twĩ moko-inĩ maku Mwathani wega no tugi-inĩ waku na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho Mwathani arogocwo warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ mũthamaki rũĩrĩra ciana ciaku rũĩrĩra mũciĩ waku rũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie, nĩ kũrĩ na ũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku, nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroteo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga, angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu. Ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa, ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa mbatie nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ, mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ. Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha.
no nĩ ndagũtĩa na ndagukumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene, ndũkanae kuma thuria ya muoyo wa tene na tene, ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa monjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩra mũcemanio ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa mareke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũka inyuothe nĩ mũthenya mũnene
wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria 1:00 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Nĩ andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore. Ndĩ muohore. Wĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata, mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩgatagata-inĩ ka Zimmerman na 44. He bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia, Ngai atwehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku, ũthiũrũre thuti ĩrĩa njega, nguo ĩrĩa njega, kĩratũ kĩrĩa kĩega, sati ĩrĩa njega,
na tondu wi bururi wa kuraihu na ni ndi bururi wa Kenya na aria mari bururi-ini wa Kenya ngwe wa miroro uguo ni uifario yayo na ni uifario ya thuti iyo ni uifario ya ngwe iyo wikagira. Mwathani arogocwo. Ndikwenda undehere nguo mirute iri igongona ni nguo wikirite na ni nguo huthirite ni uifario yayo ni uibesha ciayo mirute iri igongona. Ino ni thuti ndamigurite 2,500. O thuti ino ri niyo ndahotha kigongona-ini kia Ngai, niyo ndanenganira kigongona-ini kia Ngai to niyo nyendete muno, niyo njikiraga ngaigua ngiiganira muno. Kiratu giki ri nikio nyendete muno na ndigikiraga gikanyitana na nguo ino ni uikumacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona riria turaruta ni igongona ria ruo na igongona rigwitikirika maitho-ini ma Ngai na ritigakorwo rina uhinga ukiriruta. Na wakorwo ndwiruta ri uiganire na ndukarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo ni kuruta ira Ngai ino ni nguo ndagurite hindi ndari na hinya no umuthi uyu ona ingigeria gwetha mbeca cia nguo ino ndingiciona. Ngai hotithia na unyamurire. Mundu gwitwo Daudi uririkane he mutumia umwe wohigire muno, muthuri wake etitio igongona akaria uru. Mwathani arogocwo. Thiku 10 itiathirire muthuri ucio atahurukite. Ona mutumia ageria kumukaba, ona ageria kumukunika, gikuo no kionekire. Na ni ukuririkana mutumia ucio etagwo atia, muthuri ucio etagwo atia. He hindi ya gwitia na he hindi ya kugwathwo. Na hindi ya gwitia ikoragwo ari ugwati tondu andu aingi makoragwo matari kindu, tondu tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Mwathani arogocwo. Tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Uria ungihota no rio kuigua nduri mucerere, rucio nduri mucerere. Na waremwo kira na wire Ngai ndi wa ngwataniro-ini ya aria atheru, ndi wa ngwataniro-ini ya aria amure, ndi ngwataniro-ini ya igongona riri, ndi ngwataniro-ini kigongona-ini giki. Mwathani arogocwo. Ndakuhe fario ya nguo nigetha ucoke wardrobe-ini yaku ucirore uguo mene ino niyo nyendete muno yumite bururi muna. Fario ya nguo ino niyo nguneana no nguo yaku utigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndirenda mundehere kanitha-ini. Sawa sawa. Ari na ithe witu ndukainie mutwe na ndukararakwo ni undu. Ika uguo raigua tukiuga no guo raigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hindi Ngai witu andeithirie muno korona ikiambiriria na tugikorwo turi mucemanio-ini wa Friday. Itigitie ta mieri ina yuke na menyeke riu na kuhingwo. Ngira andu ndina igongona ndathwo ni Ngai ndute na ni igongona ria ruo na rina thina na mutiiri taukwo inyue. Israeli nigetha mathame moime Misiri merirwo marie kaburi na makarianirie na nyeni nduru. Mirango-ini yao ni kwahakirwo thakame.
ngimera mutigutaukwo ni igongona riri umuthe no ni ndamuhitha tondu mirango irorete kuhingwo na mwithini nyumba-ini icio na mwithini wa mirango-ini iyo ri muhunjie Ngai mwi kuu muri makijuria mirango kuhingwo atia ari na rithe witu Ngai ni aragia cioneki-ini iroto-ini na Ngai kuri njira iria ahuthagira kwariria andu ake nayo Mwathani arogocwo na tukihoya ihoya ria ruo muno twatigia mweri umwe murimu umenyeke ngimera ni hindi nie ndamuhoera thayo na kuri uru urio haririirio gutire mundu ona umwe ugukua na gutire mundu ona umwe guthika mwana mutumia mwanake muiritu thiei uhoro tondu ndirona tugitungana hindi ingi iguru ritaritie Mwathani arogocwo ona ndonge makihura thimu makinjira Bishop Ngai akwirite ni urathie Mwathani arogocwo ni uhoro wari tuheire andu meciria ona nie ngiwaria ndawaragia ondituheire no ni tondu wa kuhuthia andu tondu ndungimonia ruo na ndungimonia maithori na ndungimonia thina tondu no nginya ugerie kumaguciriria andu akunyita ni manyitire mokire kumenya rita ngicokereria hunjia kwa ngemera ni gukuhingo na mutikage na bara no ndona uriku murimu ugituthuka riu ithikaraga ndihariirie ni maundu maingi muno Ngai aguragia mehitho-ini na mangikwaria ni maritu na mangikuga ni maritu Mwathani arogocwo na kwamurwo ni Ngai ti kwamurwo ni mundu guthurwo ni Ngai ti guthurwo ni mundu ti committee uria ikaraga thi kuigana mwanake wa ng'ania ni agiriire ti uria thamaki manathurwo guthie guikirio kura ari na rithe witu ihinda ni ikinyu mundu wa kuigua aigue mundu wa gwathika athike mundu wa gukinyukia ikinya ria witikio akinyukie na mundu wa kwaria arie mundu wa kugoige Mwathani arogocwo mundu wa kinyukia ikinya ria witikio akinyukie Bwana asifiwe sana nyumba ici citu tutigetie nacio ati tondu ni flat roof ati tondu ni ngite wega singauranagio ni ruhuho ukarigwo ni fundi uriku wakite ngari ici citu tutigetie nacio ati tondu ni Land Cruiser ni Lexus ni ngari nditu ndwigiko itwaragwo ni mai ukona gatari karatathi Mwathani arogocwo wifara ona wihakite maguta ukiumagara no kehuhiriria ga spray gaku wega Bwana asifiwe sana ruhuho no rukuwe rukubacanie thi ukunyuke urigwo ni atio Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu kiria wendete muno na kiria wini kia goro muno rugama nakio Bwana asifiwe sana na ndakwira ni kuma riu nginya rucio tukirikireria igongona mucerire andu metherie makuhiririe kigongona magithie gutheria nguo na iguru Bwana asifiwe sana magithie gutheria nguo na iguru no Ngai aruthiriria kirindi kiu gia Isiraeli no aringagwo ni tha cia Ngai ni igutukinyirira ariu na arithe witu utugi wa Ngai ni ugutukinyirira na ndwikoma kaburi-ini utonete ndahonokio ni guoko kwa Ngai guku ni guoko kwa Ngai uyu ni utugi wa Ngai Mwathani arogocwo turathomithia turaigua mai ni gutagarara
nĩ gũtagarara magatagarara, nĩ ũgũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, nĩ ũgũtagararwo nginya nĩ huho, nĩ ũgũtagararwo nginya nĩ ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. No kabũri karũrũ rĩ, ndũngĩenda kũruta, karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Kabũri karũrũ rĩ, ndũngĩenda gũkaneana, karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Menyerera. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtathĩkire. Ũhoro wa kuohora marigithathi warĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro wa Ngai gũtĩithia marigithathi tondũ irigithathi nĩ rĩake warĩ ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kwambĩrĩria 12. Tathikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Silo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene. Mwathani arogocwo. Mũkone ũrĩa ndagĩgwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wakwa wa andũ akwa a Isiraeli. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Na rĩrĩ, Jehova ekuga ũũ. Ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka, ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe. Ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Nĩ continuation. Tũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15 nĩgetha tũrĩkie twarie. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngameka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga kuma 12, 13, 14, 15. No thikĩrĩrie wega ũrĩa Jehova Ngai aroiga. No rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Silo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. 13. Na rĩrĩ, Jehova ekuga ũũ. Ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Jehova agĩtana na tũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmwĩtĩka rĩ. Tathikĩrĩria. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Tathikĩrĩria mũraini wa 15 na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu,
nao nĩ rũciaro ruothe rwa Efiraimu, atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ na ndumĩte kusimu kwa ngoma, nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga. Ũũ ndĩrakwĩra nĩ ũrathĩka nĩ tondũ waguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arokinyanĩria ũhotani igũrũ ritũ na ũgitĩri igũrũ ritũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Kũrĩ na ũgwati mũnene, kũrĩ andũ arĩa megũikara magacĩire magĩciria gũtirĩ ũru ũkuoneka, magĩciria gũtirĩ thĩna ũkuoneka. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Hoyai nĩ mũkũheo, na mwaringaringa mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akithĩtie mũciĩ ũcio nĩ Jeremia ũraria. Na mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Ndagweta Jeremia tondũ nĩngwĩra Jeremia aragia kĩrĩa mũno. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna ũiru. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna rũmena. Na mũciĩ ũyũ nĩ ũraharĩrĩrio na mbara, ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Nĩ ũraharĩrĩrio na mbara nĩ mwene ũhoti, akĩrora kana hihi nĩ mũkũhota kũgarũrũka na mũrũgame njĩra-inĩ ciake. Mũciĩ ũyũ twerekeire nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cianyu na inyuĩ mũraroka mawĩra-inĩ manyu, mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Tondũ nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakithie, mũciĩ nĩ mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwerwo na matũ mũtiramahũthĩra gũthikĩrĩria, mwerwo na maitho mũtirataũkwo, Ngai nĩ ekũrekereria mbara nditũ ĩrĩa ĩtekũhota gwĩtirio nĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Reke tu ndore kana nĩ nguona narĩ ũmwe kũgarũrũka. He ihinda Ngai nĩ atũmĩte araika kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩ atũmĩte andũ ake kũndũ gũtiganĩte. Na presence ya Ngai yĩthĩ nĩ ithuĩ tũrame misuse na tũtirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũhe gũtorania. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ rwa Efiraimu rwarĩ rũciaro rwa mũndũ wetagwo Jusufu. Na Jusufu aciarĩtwo nĩ Jakubu ũrĩa twĩtaga Isiraeli. Na irathimo-inĩ cia ciana ici cierĩ, Efiraimu na Manase,
moko nĩ mahĩngĩcithanirio nĩ gukawe akĩrathima ciana cia Jusufu. Ahĩngĩcithanirie moko ũguo. Jusufu akĩmwĩra baba we moko, akĩgeria kũmagarũria akĩmera nĩ ndĩramenya, akĩmwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Jusufu mũriũ wakwa nĩ ũkarathima ciaku ũguo ũrenda, no ici nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo harĩa kĩrathimo-inĩ nĩ twahĩngĩcithanĩirio moko, na nĩkĩo tũrethwo tũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tiga kũnyarara. Nĩona no ũkĩnyarare ndĩgĩthirĩ, no tiga kũnyarara Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ngai ũyũ ririkana niwe wakĩambĩrĩria na wakĩrĩkĩro, niwe warĩ kuo na niwe wĩ kuo, na uge wake ndũgarũrũkaga. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa waganu. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũtharia, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũtharia. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũmaraya, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũmaraya. Akorwo kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũhinga na rũmena na rũthũũro na muku, nĩ ikũng'aũrania thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa andũ akwa a Isiraeli. Atĩ Ngai ũyũ atwaragĩria tarĩ kũroka arokete rũcinĩ tene. Na nĩ mũĩ Ngai nĩ arokaga kĩgongona-inĩ. Nĩ mũtaũkagwo Ngai nĩ arokaga gũkwarahũra rũcinĩ tene, agakwarĩria, agakũhe ũhoro, ũgacoka ũgatua no itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ rĩrĩa Ngai akũringaringa, akwĩra ũkĩra ngũhe ũhoro. Atĩ nĩ gũtwaragĩria tarĩ kũroka arokaga rũcinĩ tene. No we wonaga no kawaida. Niĩ nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gũkĩra gwĩthamba, gwĩkĩra cati na gũka haha na gũikara thĩ na kũhunjia kiugo kĩu. Ti kawaida. Nĩ kwarahũrwo nĩ gwĩtwo twĩtagwo nĩ Ngai rũcinĩ tene, riũa rĩtanara, tũkamba tũkaigua mũgambo wa Ngai, tũtigakue matũhũhũ mathĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, warahũragwo nĩ Ngai nĩgetha ndũgakue matũhũhũ mathĩ. Ũkue wega wa Ngai mũthenya wĩ wothe, ũkue ũtugi wa Ngai mũthenya wĩ wothe. Na Ngai ũyũ nĩ akwendete, agwĩtaga ũguo, akwaragĩria ũguo, na akwaragĩria mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Ngai etana ĩtĩka, Mwathani arogocwo. Ngai athana athĩka. Ngai athana athĩka. Ngai agwĩta ĩtĩka. Ngai akwĩra nĩ kaũndũ karĩa gakumbatarĩte nĩko, tiga gũcenjania. Ona tiga ihenya rĩa gũkaruta, ti ũkorwo wĩ fast kĩrĩa.
Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time. Onoge na ihinda rĩa kuhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani, nikiwona mburi-inĩ ici ciakwa, nikiwona nguo-inĩ ici ciakwa, nikiwarũthĩ, nĩ atĩ ũrenda na niĩ Mwathani. Wabangira atia? Kihonokie. Niĩ nĩ ngwathĩka na wehonokia. Ureke ndagararwo nĩ ũru wa maĩ, nĩ mbara ya maĩ. Ureke ndagararwo nĩ mbara ya ithingithia. Ureke ndagararwo ni na nyũmba yakwa nĩ mbara ya huho. Na mũtigaciĩte rũhuho rwa ngoma. Asa nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũgitĩre na atũhonokie. Amen. Ndamwĩta mũkĩrega kũnjĩtĩka. Rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Ngai. Rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wetwo ĩtĩka. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete rũcinĩ tene. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Tarĩ kũroka ndokire gũkĩra rũcinĩ tene. Atĩ nĩguo ndĩmwarĩrie na inyuĩ mũkĩrega kũigua. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe. Ningĩ ngĩtena no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. O ĩno mũikaraga mwĩhokete. Ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Nĩ ũĩ, ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri nĩ kũng'aũranio. Kende mumbũrĩre ndĩmwĩre. Athĩnjĩri mwĩiguei. Amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye. Ũnai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mũtigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo. Ahunjie mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũrateng'ererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra, to no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheithagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Tarĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ akĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo ũrateng'ererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star. Nĩ ngũmwĩra harĩa ndamwĩrire mwĩkĩre star, tondũ nĩ tũroka. Atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura. No twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Timotheo akaria koiga, mũndũ wothe wĩriragĩria,
wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no agathwo ũrĩa abatie nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, na gũtirĩ nyũmba ĩno hinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake, to nyũmba nĩ ĩgĩte gĩko, ndĩrenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio murerwo mwetu kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndamwĩtarĩ mũtietĩkire, na ndaroka kwanyu gũkĩra rũcinĩ tene tarĩ gũkĩra njũkĩrire rũcinĩ tene rĩ, ndagerera kwanyu ngamwĩta nĩgetha ndĩmũhe ũhoro rĩ, mũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara iria irĩ kĩgongona-inĩ nĩ njũru gũkĩra cia teti. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arohonokia. Haleluya. Na Ngai ũhotanĩre ngoro ĩno, tondũ ririkane ndĩ mũndũ, nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrothiĩ hau ũheane kiugo gĩkĩre pastor in charge. Haya we ũkwambĩrĩria gũcukwo na wambĩrĩrie gwetherwo mahĩtia, na nĩ mekuoneka. Tondũ rĩu rĩ, we ndũrokĩte wĩ mũcirika, ndũrokĩte kuo wĩ mũhunjia. Waheo handũ ũinithie rwĩmbo ũkoneka wĩna kĩndũ, ũkerwo hoithie ũkaiguĩka ihoya rĩaku nĩ rĩrathiĩ rĩna presence ya Ngai. Ũgũcokio thutha kũrĩa gwa ciana na wahota kũgaĩrwo na hau ũhatage ciĩro na hau. To nyũmba ĩno ĩna gĩko. Tatiga kuona ta wĩ mwega, tareke ndige kuona ta ndĩ mwagĩrĩru niĩ. Tiga rĩu maitho-inĩ ma Ngai, ona maitho-inĩ maku tareke ndige kuona ndĩ mũndũ wagĩrĩire. Kengwĩre spirit ya pride ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ gũkĩra ũkĩraga, agakũringaringa agagwĩta agakũhe ũhoro. Wetwo ĩtĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũhotanĩra, na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũmũguũrĩria nginya ona arĩithi arĩa mamũrĩithagia ũrĩa mahana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũcirika gũtaũkĩtwo, arigagwo ũroiga atĩ. Haleluya. Tareke twaingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tũnyitithanie na kamũra-inĩ reke nĩ ngũkwĩra. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Ngai akĩarĩria Jeremia.
Mwathani erogoco nikio ndakwa twambe twetetwo nĩ ngũmenyaga hau hena ũhoro. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Waganu witũ ũkĩrĩte njano, waganu wakwa ũkĩrĩte njano, Ngai ona ndarenda ũthaithanĩrĩre tondũ Ngai aroiga ndekũigua. Waganu waku ũkĩrĩte njano, Ngai aroiga ona ndigagũthaithanĩrĩre, nawe ndũgathaithanĩrĩre tondũ Ngai ndetũigua. Ariũ na twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa ariũ na ithe witũ? Aya andũ okĩrĩo mena matũ ma kũigua na matiraigua, na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwĩre, igongona rĩa kwarĩria kĩgongona-inĩ ndũkanarĩthogothanie na ndũkanarĩrute bila mpango. Mwathani arogocwo na ndũkanateng'erere ũndũ. Atĩ ona weka ũguo ndikũigua. Ita njĩra Ngai agĩte kũigua mahoya maitũ Mwathani, rĩu nĩtũrore nako. Ngai agĩte kũigua ihoya ritũ Jehova Jireh, rĩu nĩtũrore nako Mwathani wa Isiraeli. Ta njĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ, no Ngai ndekũigua ihoya rĩrĩ, na kwĩrĩ twerĩgĩte kwaria ũhoro ũcio itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma twage kũiguo. Tũtiretĩĩa na Ngai witũ, na Paũlũ oigire korwo no etĩĩa no etĩire nĩ tondũ wa Mwathani. No ithuĩ twĩtĩĩaga na indo citũ, twĩtĩĩaga na maploti maitũ na manyũmba maitũ na makari maitũ na makuo maitũ ma goro. Twĩtĩĩaga na maũndũ marĩa me maitũ, no tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na mũthamaki wa thamaki. Tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima mehia-inĩ. Tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũtharĩtwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ tondũ ũcio we Jeremia tiga kũhoera andũ aya, tiga kũmathaithanĩrĩra Ngai. Rĩu hihi-rĩ nĩtũrore nako Ngai ndũkae gũtũigua. Na magongona marĩa mangĩrutwo nĩ andũ aya Mwathani ũmamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igongona rĩothe ingĩruta ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ririkana ndĩ haha kwa ihinda. Ngai ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa wonja wakwa. Ndũkage kũhingĩria andũ aya ũrĩa merirĩirie maigue, igua mathaithana mao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, tũgakwĩhia na tũgagũkararia mũno na tũgakũnyararithia mũno. Tũrekere, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya, rekera atumia aya na anake na airĩtu, na twagũthaitha Mwathani tũigue. Nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ. Onawe ũkanoticaga ũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop, ũkauga na kai rĩu rĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkanio, akĩrwo tondũ ũcio Jeremia tathikĩrĩria na ũigue, tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, tiga gũita maithori maku Jeremia, maspĩa nĩ ũndũ wa rũciũ. Haya, kana wanĩrĩre ũkĩrĩra,
ona kana uthaithe ni uthaithe ni tondu wao uthaithe ni undu wao we ni undu na weka uguo nie ndikuigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ni marakara manene uguo nyumba cianyu ni igutagararwo ni mai o uria turathomire kiugo. Ciana cianyu ni igutagararwo ni mbara iria iriku na wetikira kuingira gicego na gicego gitu muthi twakiamuna tuigane wa drops itu na mundu wina matu mako igwe tathikiriria igwe kamaraini ga 17 kaiwe utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu. Kai utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu. Ko tareyonera Jeremia kai utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu. Makabe-ini ndirona uria mareka andu aya, mataoni-ini ndirona uria mareka andu aya. Ruciu tani ukoimira barabara kana gwakia ndiroiga ruciu tondu na tari utuku. Bwana asifiwe sana. Ni waganu uria wikuo ariu na rithe witu. Githe tutirathomira turaigua tuheane uhoro uria wiho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugucoka tuigua atia ni Ngai? Tugucoka tuigua atia ni mwene uhoti? Tugucoka tuigua atia ni Ngai uria utacenjagia na utagarorokaga? Umera thaathi toguo na nuthu thaa ithano na unjira haria tugutungana no ti umuthi tukubanga uthie wike research no ni yakwa ni ya Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Kaiwe utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ni ati o mareka urakaritie Ngai maturaine ma Juda, kambe-ini cia Juda, kambe-ini cia Jerusalemu ona njira-ini cia Jerusalemu. Ni muoi rũnjini ciatuĩkire cia muthenya nigetha muthuri akinya gwake tene na mutumia akinya gwake tene. Utuko matikoragwo na wira we gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia na Ngai toro turuirira na Ngai toro tuhotanira. Wewe na matu ma kuigua igua, wewe na ngoro ya kwenda kunyita tua matua ma kugaruruka. No umenye Jeremia rero ona wanirira ona urire Jeremia undu ucio niguo wikiraga ngoro yakwa kieha. Ndikuigua ugithaithanirira andu aya, ndikuigua. No na waria mekuigua mugambo wa Ngai na mautie na maurumirire ni megutagararwo ni kiguo kia mai, ni megutagararwo ni mbara cia thi. Ngai ndeithia na uhotanire. Bwana asifiwe sana. Ndiye kani umenyaga ni kuri andu makuiguagira uiru ni kiheo giaku na ni kiheo arorio ngikua na ndekuoya kiheo kiu tondu weri onake ti muhe. Bwana asifiwe sana. Ungiheo kiheo kia ugi kuri andu makuiguagira uiru
waheo kiheo kĩa ũmenyo kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru, waheo kiheo gĩa ũtaũku kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru, waheo kiheo gĩa ũcaũku wa ngoro ta Danieli kũrĩ andũ megũkũiguĩra ũiru mana makũbangĩre gĩkuũ. Jehova mũthamaki wa thamaki arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩrĩre tha, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Na hĩndĩ ya maruo na mathĩna Jehova ndũkae gũtũtiganĩria, tondũ we nowe Ngai ũrĩa tũĩ, na tũtigũkenagia na tũtiĩkaga ũndũ wa gũkũgocithia, no tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo, tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ta thikĩrĩria ũigue mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, ciana ũrĩa cireka, athuri ũrĩa mareka, atumia ũrĩa mareka. Ta tũthome kamũra-inĩ ka 18. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, uga ameni. Ta thikĩrĩria, nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Tũthiĩ kahora. Ciana itũmirwo mũtitũ ithiĩ ikoine ngũ, nĩgetha ngũ ici cioka ireherwo maithe, namo maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Na andũ anja makerwo maingĩre makũmbĩ marute mũtu, mamande kĩmere na mathondeke ũcũrũ mwega wa mũkio na kĩmere kĩo gĩmbĩ, kana ũrĩa gĩgĩthondekaga ũrĩa mũgĩthondekaga kwanyu. Makerwo mamande kĩmere. Mwathani arogocwo. Na kĩmere gĩkĩ nĩ gĩthondekaga njohi ya mũgagatio, ya kũringio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie. Na nĩ tũrathomire handũ ira ũhoro wa Sefania, na ndĩrete gũkwĩra tũnyitithanie na kiugo gĩkĩ. Ndacoka ndĩrona tondũ nĩ tũraroka Jeremia-inĩ nĩ tũgũgĩthoma. Na ndĩrakwĩra njohi icio itunyuagwo mataitĩte thĩ, nĩgetha mathirĩkie Ngai. Ĩitagwo thĩ, gũita njohi ũguo thĩ ũguo maitaga nĩ gũthirĩkia Ngai, nĩ kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na tũrathomire ũhoro wa Sefania ĩroiga atĩa, ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, to tũrathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere. Kĩmere nĩ kiumaga indo nyingĩ, nĩ kĩmandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũtu nĩ ũkimagwo wa ngano ũgakĩruga tũmĩgate, nĩ kũmandagwo kĩmere na ihiga kĩo gĩmbĩ gĩkaruta ũcũrũ kagagatia andũ makanyua makarĩo. Nĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate. Ngai ĩno ya mathara, na nĩ ngai ya riũa ya mũndũ wa nja. No menye haha nĩ tũgacoka tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mwene ũhoti, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ namo maithe magakia mwaki, na andũ anja makamanda kĩmere, nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ
ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, indo cia kũnyuo nĩ ici ndũrũ, njohi, nĩcio maitagĩra ngai icio. Kaigua makiuga gũkũ njohi ndĩkoima, na yanangĩte ciana nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ũguo magongona maya wona makĩrutwo nĩ magũthirĩkia ngai nĩgetha arakare, na nĩ mũrakaru ariũ na aarĩ a ithe witũ. Na nĩkĩo Jeremia arerwo ndũkanĩrĩre ũkĩrĩrĩra andũ aya. Jeremia ndakwĩra ndũkae kũmahoera. Ngai nĩ oĩ andũ a Ngai nĩ mahoyagĩra andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia kũnyuo macirutagĩra Ngai na magacita thĩ nĩgetha mathirĩkie Ngai. Nĩ maandĩko. Na ndakwĩra ũnjĩre tũrathomete ũhoro wa Sefania arĩa tũrarĩ nao ira mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩgetha ũnjĩre tũrathomete kamũraini karĩkũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a ithe witũ. Oh sorry, Nahum. Sorry, ti Sefania ni Nahum. Bwana asifiwe sana. Mabuku macio rĩu nĩ maingĩria ngĩtamũkaga rĩrĩa ngaweciria. No ndũngĩtera-ini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ ciĩ na kũu gĩthaka. Athuri nao me kũrĩa magĩakia mwaki. Atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere marugĩre Ngai ĩno mĩgate, na nĩgetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo, macite thĩ, mathirĩkie Ngai, mathirĩkie Jehova Ngai. Ũcio nĩ Jeremia ũraria. Yani Nahum thengio nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, twĩke atĩa? Nĩ tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nĩ tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia, rekei tũgĩathĩkĩre, tondũ nĩ egũka na aroka na marakara. Ngai aroka na marakara, tigana na wĩhia. Ndũĩ wendaga kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo. Nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ tenanti matikũra. Ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenanti mweri wa mbere na ũcokie hathara, ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete. No ndũgĩtigane na mehia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkwenda kwĩrwo tigane na mehia. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu, na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ nĩkĩo arera Jeremia tiga gũthaitha, tiga kũhoera andũ aya. Ona warĩra Jeremia, ona wanĩrĩra ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara. Ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ĩ. Ta njĩra nĩ Saturday rĩkũ ũkoretwo wĩ free, ũkoragwo wĩ busy. We aka nĩ ũrathiĩ baciko, ngai ya mathara, aka nĩ ũrathiĩ baby face, ĩtagwo baby face, reke ndĩmĩgarũre o ũguo ĩgĩtagwo. Nĩ ũrathiĩ kũ? Ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo, nĩcio iramandĩrwo mĩgate. Mwathani arogocwo. Iramandĩrwo mĩgate biũ. Na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mathara ihangagĩrwo o weekend. Ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate, andũ makanyua magĩitaga njohi thĩ nĩgetha mathirĩkie Ngai.
kana tiguo yaku iroiga marugire ngai ya mathara tumigate oyo yitagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitire ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare, nigetha mathirikie ndakare. Tajira Saturday werigite kuhuruka kundu maundu maingihirio ni Saitani muno we maingihirio muno. Ngai ni atuteithie. Huruka mundu na mwari wa ithe witu, mathia ngai, mathia ngai, mathia ngai uri uri iguru. Ni kuri andu mambagiria kuhaririria nguo cia gugekira Saturday Monday. Tugekira trousers cia pink na top ya yellow. We riu na ndukete ndagia uniform na ne botikire ndiguragwo mendaga nguo ihanaine. Amen, hallelujah. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini, nimetikiritio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego iria mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Ni matuo gutua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Kiugo gitu tigugitiriha. Thio gicirie na nie ndigicirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuteithie. Na Ngai tondu ni uguragia maundu maria mahithe, reke twarie maundu maria mariho. We Ngai wa iguru, no reke muthamaki wa thamaki andu aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai amutoranirie na muigano ni wega wa Ngai. Na tha cia Ngai iromukinyirira. Reke itwarie maundu maria mariho, maria Biblia twitikiritie kana kiugo giki kia Ngai gitwitikiritie kwaria. Maria mariho tondu guo niguo Jeremia 7 raturuta. Ngai amurathime. Ngai witu aromuiguirira tha na Ngai arotwarana na inyuĩ, na Ngai witu aromugitira na Ngai atutigithukanie na uru wothe wa Saitani. God bless you. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8, marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ Gomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town.
no ugerea marurui. Wakinya marurui ni kianda kia marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomongo Stage, ukuigirwo maguru. Kana hii umanite na Nairobi town, no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca ĩ hau. Wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika uke nginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Nitugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel nogakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangĩ arata aitũ. Na oho nitugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukanatĩre na muthenya ũcio tukauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV Murad